mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa gĩcagi gĩa Karegi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laisamis kaunti-inĩ ya Marsabit. Na atumia aya moimĩte ng'endo cia kũraya gũka gĩthima-inĩ gĩkĩ gwetha maĩ. Gũkũ ndũkoragwo arĩ ũndũ mũgeni gũkorwo kũrĩ na ũnyihu wa maĩ, na gĩthima gĩkĩ nĩkĩo aikari a matũũra matiganĩte makoragwo marorete igũrũ. Wĩigĩrĩrĩki wa gwetha maĩ gũkũ ũkoragwo ũtigĩirwo atumia na ciana arĩa metiragia moritũ na mogwati matiganĩte, na kwa mũhiano aya magucagia mĩtũngi ĩno ĩrĩ na maĩ amu kũmakua nĩ gĩbarũa kĩritũ, kuona marĩithia rũgendo rũraihu. No moritũ maya timo maũndũ marĩa magagagia aikari arĩa mahũthĩraga maĩ gũkũ, ta gũkorwo atĩ imwe cia ithima ici cirerĩkana gũkorwo na maĩ marĩ na thumu ũrĩa rĩu ũtigĩte aikari a gũkũ magĩthumbũrwo nĩ ũgima wa mĩĩrĩ yao na njĩra itiganĩte. Saa hii mtu hawezi kunywa maji mpaka jua ianguke sunset, sababu ukikunywa unaona kama ni pilipili penye unakojolea. Mabohol zetu ambayo tulikuwa tunatumia hapa inakuwa polluted, inamaliza mali. Mutumia ũyũ tambũrĩkanĩte ta Russo wa ũkũrũ wa mĩaka 67 na icera-inĩ ritũ gũkũ tũramũkora akĩramatwo nĩ ciana ciake. Mimi Maria Bagajo, ni mama yangu, samani mmegonjeka, so mgonjwa ni ina samani. Russo ena wathe wa magũrũ na mahĩndĩ na no akurumire nĩguo ahote kuma handũ hamwe gũthiĩ hangĩ, na tũkamenyithio atĩ aciarĩtwo atarĩ na wathe o wothe, no rĩu wathe wake ũgĩkuruhanio na ũhũthĩri wa maĩ marĩ na thumu. Sasa mama anasema hata jua ndo inalemea yeye, anasema yeye amemalizwa na hii maji ya chumvi ya Karegi, na anasema watoto yangu ni 4, hawa nimesatu nikiwa normal. Samani ilikuwa kwa mzuri harra, ukisikia akisema Kirendile harra ni ardhi, anasema ardhi haiko kwako namna hii, anasema shida ni maji imegeuka kuwa chumvi. Hiyo inataka special. Tena renini kuma kwa Russo tũrakorana na Dabalin, mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 58 na ithe wa ciana 7, rungu rwa mũtĩ hamwe na aruna ake megitĩte morũrũ ma riũa ũrugarĩ ũgĩkinya digrii 40. Aruna amwe a Dabalin nĩ mahĩtĩtwo nĩ toro, no we no kũgiginyana na ruo thutha wa gũthĩnjwo mũmero na gwĩkĩrwo kamũberethi ga kwaria thutha wa kuonekana mũrimũ wa kansa. Sasa sauti yangu yote imetoka pande si mdomo, roho yangu yote imetoka pande hiyo. Mkonjo hii tumeanza kitambo, nakaa kama magatatu hivi, nakata sauti yangu yote, nafunga mpaka kukaa karibu kukufa. Tiga we, Dabalin oigĩte mũtumia wake aroragirwo nĩ kansa mĩeri 3 mĩthiru na gũtigĩrwo mũrigo wa ciana na ndwari yake. Kama serikali asaidie, kama asaidia. O gĩcigo-inĩ gĩkĩ, Baraka Muluya agatũtwara gaburi-inĩ ka nyina ũrĩa onake akuire nĩ mũrimũ ũyũ, na cibũ wa itũũra rĩrĩ akiuga namba ya arĩa makuĩte nĩ nene. Mimi ambaye ninaongea mama yangu aliaga na liver cancer ambaye graph iko huko. So imagine chumvi ndo inasumbua sasa. Watu 250 ambayo so far tuko na hakika ya kwamba walikufa na cancer area hii yote, mostly most of them are kina mama. Kũringana na afithaa mũnene wa rũhonge rwa wagĩrĩru wa marĩa matũrigicĩirie Mamo B Mamo, mũrimũ ũyũ wahota gũkorwo ũrehetwo nĩ maĩ mena thumu wa kemiko iria ciatigirwo nĩ kambuni ĩmwe ĩrĩa yahetwo wĩra wa kwenja maguta mwena ũyũ mwaka-inĩ wa 1980. Waliona ya kwamba kuna substance inaitwa bentonite imetapakaa kila pali, na hilo sio jambo la kawaida, kwa sababu kampuni kama hii ikimaliza kazi lazima wafanye proper decommissioning, wahakikishe mazingira imekaa nzuri na safi na bora. Ripoti ya KEMRI inaonyesha ya kwamba presence of substance like arsenic and nitrites, then I think the community need not really consume this. Ihoba ici cironekana tarĩ mũthanga ũcokanĩrĩirio, nicio cirerĩkana gũkorwo na thumu ũyũ ũrĩa wĩingĩraga maĩ-inĩ makĩria thutha wa gũthererio nĩ maĩ ma mbura rĩrĩa kwaura, na kũringana na gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari, gĩko kĩa makĩria ma tani milioni 10 nĩ gĩatwarirwo mĩena ĩno hakuhĩ na werũ wa Chalbi. At the same point, na wakati mwingine Rendile wametumia, kwa sababu ni watu ya mali, waliona kama ni salt, walitumia wakaweka githeri kupiga chakula, hiyo ilichangia kuletea watu kansa. Aingĩ a aikari gũkũ nĩ arĩithia a mahiũ
na kwa mũhiano tũrakora mahiũ maya makĩheo maĩ na maranyua maĩ maya nĩ kwaga wa gwĩka. Ripoti cikionania atĩ ona mahiũ nĩ makoretwo magĩkua na njĩra nene kumana na thumu ũyũ. Ile community imepoteza kwanza bohol hii iko hapa ilipotesha mbuzi almost 1500 siku moja. Matũra marĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ nĩ Ndukana, Bubisa, Maikona, Kalacha na North Hor, na mwaka mũthiru aikari a gũkũ nĩ mathitangire thirikari kũgerera kituo cha sheria. Uko na haki ya kupeleka kotini na lazima pengine utapatiwa fidia. Ni haki yako. Mũrigo ũyũ rĩu wa mathĩna marĩa maraumana na maĩ maya rĩu umĩte thĩinĩ wa kaunti ya Marsabit, amu thibitarĩ gũkũ nĩ ciremereirwo nĩ mũrigo ũyũ, na rĩu kaunti ya Meru ĩrĩa ĩrĩ na thibitarĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩyo ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra arwaru aya. Baadaye siku tupeleka mpaka Meru. Hiyo machini tumeangisha wapi? Meru. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie kuma kaunti ya Marsabit ngĩkũhe ũhoro Gĩtaũ, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.